Bara yake mĩario gatagati ka Haruna hakuhĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kumana na ngũĩ iria ciayumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge wa Kibra kiumia kĩhĩtũku gũkũ mĩena yerĩ ĩkĩorotana kumana na ngũĩ icio. Cikaro-inĩ cia mbunge ũmũthĩ ambunge a ciama ici cierĩ nĩ mang'ethanĩire kĩmĩario kumana na ndereti ĩno. Jubilee ĩgĩũkĩrĩra ODM nĩ kũhunjia maĩ no ĩkanyua wine kuona ngũĩ icio nĩ mũgarũ na cioneki cia ngeithi gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Raila Odinga must learn from McDonald Mariga on how to conduct himself even when he loses, as he will without doubt lose even in 2022. Everybody was so threatened. Hiyo ballot paper, na mimi nitasema kuna ile tuliona as early as midnight before the election. Inatumwa kwa WhatsApp. Mimi nilipata 4 AM. Stationi zilikuwa zinafunguliwa at 5. So this was just a sham election. There was nothing like election in Kibera. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩu ambunge a Jubilee Didmas Barasa, Oscar Sudi na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ikolomani Boni Halwale matharĩkĩirwo nĩ nyanake ceceni-inĩ itiganĩte cia wĩkia wa kura, rĩu Jubilee ĩgĩkuruhania ambunge a ODM na gũkorwo macũgĩire ngũĩ icio. Gũkũ ningĩ makĩũria honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono arĩa othe macũngĩrĩirie gũtuthũka kwa ngũĩ icio. In some instances the police did work very well. But there are instances where the police were openly biased and working with the goons. And therefore we want to challenge the Inspector General of Police. You should not allow your office to become a puppet of functionaries in the office of the president who are playing partisan politics. ODM ĩgĩtetera yugĩte ono kura ciao marangagĩra kumana na gũthogwo nĩ mũndũ o wothe gĩthurano-inĩ kĩu. Rĩrĩ ningĩ morotete Jubilee na gũkorwo arĩo matuthũrire ngũĩ icio kuona marĩ na itanya rĩa kũhaka aikia kura nĩguo mathure mũhũranĩri wao gĩthurano-inĩ kĩu. William Ruto is hiding a card. The kalele he's making is not about Kibra. William Ruto is preparing himself to defy the BBI at the handshake. This is an initiative that has been started by his boss, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. It's not about Kibra. We know what he's doing. He's laying ground to oppose the BBI report. He's laying ground to scuttle the handshake. Mũmbunge wa Dagoretti North Sibarati akoretwo gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ĩno yothe agĩkuruhanio gũkorwo acũgĩire nyanake gũtharĩkĩra mũmbunge wa Kiminini Didmas Barasa. Nĩeteteire akiuga na nĩwe wagiririe nyanake icio gũtharĩkĩra ajumbe a Jubilee. Rĩrĩ Jubilee ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria kiuga no nginya Sibarati aikio ngono. Imran Okoth wa ODM nĩwe waiyũkirie ũhotani gĩthurano-inĩ kĩu na mũigana wa kura 24,636 arĩ mbere ya McDonald Mariga wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa waiyũkirie kura 11,230. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra Wagunya.